hinya wa Jehova munene wa ita tondu utari na hinya chukuhotana nakuo ni the devil will overcome the chances. Yeah, the devil will beat you 1-0. Yes. Yeah, he's going to win. Utari na hinya ucio wa Jehova munene wa ita nigetha kuhotanire kindu kiragitwo the war. Yes. Vita ambayo iko. Somebody who is lamenting. Arachakaya Kenya no gwiraga maundu matigathira na Kenya no ni kwenda mundu ikara akimihugaga ti kweo uguo reciria maima kwa mundu cimuretwo muracia acoka akira na guku ningi andu nakuo no marahinjania over the weekend yes. That was on Saturday. Somebody gave me a very interesting story. Yes. Atumire nginya ngigwa ta gukena. Ahikania ri ikaraga kundu gwetagwo Sima. No na Sima. Zima man ni kwa ikaraga. Ahikania nake mutumia wake ri agikorwo no mundu mwandike nake ri okairitu kanini gagikorwo ni gakiandikitwo ati hindi mwere igugituika nimeguthie nyamu ici cietagwo atia nyamu ici andu andike mathiaga no team building team building ni mathiaga team building na mathia ndu ngi ukoraga ati team building yo ringi ni athiko igire kana athiko ithatu and kureru magithiaga ri ni magithiaga matiacokaga mari mathi na magikome koguo makiuma maumaga Thursday mathi Thursday Friday na Saturday they come back on Sunday. So the guy akirana na mutumia wake makirana atiriri ihinda rio na no ihinda riega tondu tutierigite gukorwo na miumire ya njari we inywe mwathie ri Thursday ri na ni njuke Thursday ki hwaini no anyita riu kuria mukawa-ini kuria marathie mukawa-ini kuria maragithie na agigicoka ikimwira riu ri tondu ndangigitikirio riu ningi tondu ni kurihitwo ni kiria ni kambuni ri akimwira riu what we can do ni ati ni tukoya handu hangi na hau na igituika undu mwega tondu ni akigia na kindu gitagwo quality time. Yes. Now with the husband wanyita Thursday ori we agithie ko mathaine ma hwaini na agithie kibuka mukawa handu hangi na makiana ihinda riega muno koguo mutumia ndararire kuria ria ngimekire mararaga ndararire kou Friday na Saturday na riu magicoka muthenya wa Sunday ihinda riu nagithe ti ihinda riega muno ria ugithondeka nginya maundu nawe mutumie kou ende arathie team building we nawe ugatindwo kou ugiswim umwetereire ithe tiguo ithe uhoro ucio ti mwega we muno mutumia acoka wira-ini ri ndanirire mweri atavutitwo akivutwo agika atia akivutwo avutwo riri avutirwo ri na agetha wira kundu kungi ni mutumia ari ati na munyaka muno agetha wira kundu kungi na akiona guko Nairobi ino akiona ni hindi ria kambuni ragithiaga maundu macio ma nyamu iyo hindi kurari na kiria yo nyamu horo wa team building crazy ya ma team building ri karu ri ithiagwo riu ni hinya it's very hard ni hinya tondu ni undu wa uria kambuni ria icirego ati financially riu itithia no hindi irathiagwo riu ri eno engiri mathire na guku mathire ri kambuni iyo ri ino riu kambuni ino engiri ayandikwo rigu gituika acio ni meguthie just 2 days. Yes. It was on a Friday and a Saturday. Macoke Sunday. And then the arrangement was the same. Manyita. Mundu uyu wetagwo Hiciara tondu wa matwarite ri amatwara Hiciara ndu nginya ndekoragwo ku team building. Mutumia uyu kana muiretu uyu henda gwatwikire ati ndekorara ku ri. Akirehe thina muno. Hiciara. Akamwira no nginya tondu gitanda ni tuoete ri no nginya ukome no nginya gwika atia ukome tondu ino no toria wi wabici nikio turihite akihurira muthuri akimwira higo uria gwatuika nake muthuri akimuria atiriri no njuke kouka okay no
Athira ndoruta wira ku. Uragithia kiri mutumia waku. Koguo. Is your wife. Ndakiruta. Is your wife. Ero ogurirwo gitanda. And there's a lot of insecurity. Ajita. Insecurity kiri mukamwita. Akimoria na njoke. Akimwira reke njurie. Nanyita. Oria kirwo ihi. Gitanda giki ni kia we. Na ni gia kambuni githete atia. Irihite ko ndungirehe outsider. Ndungirehe ki? Outsider. Akimwira uria erwo. Akimwira giki oguo atire bata orare ku. Kou. We ndukarare kou. Kou marihite. We uka kuria nie ndihite tondu riu no muthuri mwega na mutumia mwega. Mutumia agikira hici arakimwira atiri nie guku riu ndika ati ndigukoma tondu my husband is in town around na to murangiririe aundu agikoma guku ri nie ni nguthie na ndwe kwe hici aroru mendete atumia ene ekore hici aroru mendete atumia ene otoria kuri accountant oru siru na mendete ki atumia ene kuri masio oru mendete ki atumia ene oria tukoragwo na oguo category ici yes anyita akimwira riu we wona ko ni uguthie ri we ni wo indo ciaku na we ugithie piu uthie biu disciplinary action ni ga gukora akioya indo agika atia mutumia mwega uyu agithira kwi murume athira kwi murume ri mandiri akinengerwo irwa agutiga wira kubutu kurugamio wira agikirwo riu we ni uroneka mutwe waku nduri mwega raici aramakendikagira mundu na njira polite ya gukwira ona urari mwega muno wira-ini na ni makwendera maundu mega haya no igwa ni abutwo riu gwa keri andikwo kurendikirwo gwa gatatu ri to ni andikirwo ri akira murume atiriri muthuri wake akimwira kungigatuika ati handu gatuika ati ni ugathio ki team building ndukanagerie guka tondu ndabutirwo kwa mbere ni undu waku ngibutwo gakane ni undu waku na Ngai ni mwega ndirona kundu ku ndironire kungi kwa gatatu kwa rube minyaka akiona kungi akimwira reke nguire rio kete wega no rigo gambira kumwira ugithikiririe na ndwaigua ni ona wira kwanja akiona riu wira kiria gikiro kiu ari na management ri bambata yes riu nwe wiki wi haria mwena-ini riu wa management kou ni kuari riu matiaikarire mundu ucio anjirire ati matianinire mwaka matatiganite atuika athie gikiro-ini kia management na akimwira na akira muthuri ucio wake akimwira niwe mubutithagia wira nikio kiratuma mutigana ikararia na mundu mutiga utumatia muto matikoragwo hamwe akirire we mutumia ucio agikanga mathabu make akona aca mundu uyu kuria ngeretie ri maundu maria ngereirie magerina mwaka ai ngimuria atiriri kai athire ritiriti ukimwira ukimwira ni uguthie heonio na hatire handu hokire ambire ru kukururania ru na maundu mangi akimaturanira no kiria ndirikana kia mwico kiria njiria ni ndi mubutithagia wira no horo gikate ugithira so ndukimenya tondu na wandu acio akire tene ni maratwaraga andu naku nigetha mathi magature ndugu cia kiwendo naku it is not inevitable it is not leo no mauma haha mwatwarwo Mombatha onde thiko ithatu kana thiko ona ni gukubuta
Ũrarehe mũrũme guo nĩkĩ maũndũ-inĩ ma kambuni. Maũndũ-inĩ ma kambuni. Na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo team building ndĩũkaga tu atĩ o gwĩka gũthiĩ kũrĩa kĩharo na kũrũgarũga na gwĩka atĩa. Nĩ bataraga nginya bonding nĩgetha andũ mamenyane makĩria. Mũbonde nginya ũtukũ. Wena wathiĩ ũka na mũrũme guo nĩngũkũbuta onaniĩ. Ndigĩkũiguĩra tha. Ũrarehe mũrũme guo koguo ũcagũre mũthuri kana ũcagũre wĩra. Na nĩngwendaga tũbũndi nawe. Yes. Na nĩ niĩ HR. Na nĩ niĩ HR. Na nĩkĩo ndagwĩkĩrire ndiakĩrire ti andũ othe me ngurubu-inĩ ĩyo arĩa marutaga wĩra kambuni. Nĩ gũpiki gwapikirwo andũ aigana ũna na ngĩgũpikiwe ngĩhĩtũkia rĩtwa rĩaku. Nĩ ũkwehera ndehe ũngĩ ũtarĩrehaga mũrũme Mombatha. Ũgũthiĩ tu. It's only a man who can understand. It's only a man. It's only a man. Bitireo in the city. Yes. We Mombatha. Na niĩ nĩndĩrahĩtũkirie. Yes. Ndĩrahĩtũkia rĩtwa rĩaku tondũ augĩte kambuni kana mwene kambuni. Yes. Yaugĩte kana kambuni yaugĩte ĩheo andũ 20. Andũ 20. Peke yake. Na niĩ ngĩgwĩkĩra from every department andũ erĩ. Yes. Tondũ kwĩ department 10. I made sure you are there. Na department ĩrĩa andũ ta 50. Yes. No ngĩũka ngĩmake sure rĩtwa rĩaku nĩrĩahĩtũka. Tondũ nginya rĩrĩa ndokire kambuni ĩyo ngĩkora ũrutaga wĩra kũu. Tondũ team building ĩyo yarĩ yakwa nawe. Team building yakwa nawe. Kanja kau. We coke ũthiĩ ũrehe ũhũrĩre mũrũme guo oke. Atĩ tũgĩ team building nake nĩ hĩndĩ arerorera iria makũmbĩ magĩthiĩ na magĩcoka. Nĩgetha agwetereire tũrĩkie ũingĩre nyũmba ũfresh na po ũcoke mũthĩ mũkanyue nake harĩa iria-inĩ. Na kũrĩa gũthiĩ gũkoma. Na kũrĩa gũthiĩ gũkoma. Yes. Mume mũthiĩ. Tũranagie kũrĩa ũrĩ. Watuĩka atĩ mũrũme nĩoirwo nĩ mũrũme nĩagĩrirwo nĩ mũrũme. Na we nĩwe ngwetereire hwaĩ-inĩ team building. Ndatinda ngwetereire tũthondeke maũndũ. Nĩ ũgũthiĩ tu. Monday nĩ ũgathiĩ. You cannot be that disappointing. No, you shouldn't. Ona nĩ ũbataire kũrora the writings on the wall. Of course. Why are you chosen? Yes. We nĩwe mwega mũno thĩinĩ wa department ĩyo. Na ũragũrĩrwo gĩtanda ũkarega gũkoma. Gĩtanda kĩgũrĩtwo kĩa 15,000. Ũkarega gũkoma. Ũkaga gũkoma kũu. Ũgathiĩ mũgakome nyũmba ya 3,000 na mũthuri waku. Lambada. Reke gũkoma Sarova. Mũgũkoma Sarova ũgathiĩ gũkoma Lambada. Ukuvutwo. Utapata hiyo barua Monday. No nginya. No nginya. Tondũ andũ matitwaragwo team building oro ũguo. Aca. Especially kambuni ici nene piũ na andũ aingĩ piũ. Nĩ ũiguaga ona acio makoragwo hĩciara makĩũria atĩ nĩ wanjĩkĩrĩra mũthoni hau. Nĩ ũiguaga makĩũrania ũguo. Nĩ kũrĩ personal interest nyingĩ mũno igũbarukagwo. Ũiguaga ũkĩũranio acio mareka atĩ. Rĩu nginya ona mũthiĩre kaingĩ mũgĩthiĩ team building mũgĩthiaga na transport mũko nĩ bathi rĩ. Kana mũgithi. Na ũgacoka ũkaigua kwerwo andũ arĩa macagũrwo nĩ makwamba kũgĩa na ka meeting mbere. Atĩ ũkorwo wĩ free. Nginya na rĩngĩ CEO. Kana direct kana mũgĩthiĩ rĩu mũkorwo mũrathiĩ mũrĩ family ĩmwe. Mwĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũrakira ũkona ũtukũ. Message ya kuma kwĩ hĩciara. Koguo njĩkĩrĩra mũthoni hau. Mũnene wa department ĩyo. Nake agathiĩ agoka na mũrũme. No nginya irũa no nginya ngĩrĩa. That is humanity. Amenya rĩu hĩciara arĩa angĩ nĩ mamenya. Atĩ ũyũ ũracagũrĩte we nĩ ũraugĩte personally we the head of HR nĩ ũraugĩte mũndũ ũcio ekĩrwo hau na koguo rĩu aya anini a HR tondũ nĩo marekagĩra macoka maigua atĩ we ndũroneka kũu we ũrerĩtwo head of HR araugĩte wĩkĩrwo atĩ mũrũme guo nĩ okire na akoya mũthiĩ mũkanyuĩra bada kana kũrĩa Mombasa village mũranyua Mombasa village ũrutirwo Sarova ũrutĩtwo Sarova nĩkuo atĩ mũranyua kũu ũtakũraiga barua akiara
hiyo utakula. Ide mundu ungi utarire a murume. Igora kabuni kwa nyumba. Ibuka igora kabuni ya murume guo. Team building. Siara build we. Build. Aya, asante sana.